Na giteo kinene njitikiria ngoroge kunyita ogeni guku kwa Muthingi TV mohoro-ini ma hwai-ini maitu muthenya omothe tariki ari 24 mweri wa Februari mwaka wa 2024 ngakihoka ati muthenya waku ni wagitindia oro wega ni ndoka ngurehere riboti iria tugikuhaririirie ngikumenyithagia oro bururi wa tinda ukigariura riboti kuma county tiganite guku bururi wa Kenya nginyagia riboti kuma nja wa itoko cia bururi tukorokia go nginya riboti cia mathako ni maingi maria tugikuhaririirie metha-ini itu ya mohoro no mbere ndaya tambe twamukire matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuhaririirie hwai-ini wa umothe ciiko makiria ma 27 cia ungumania kuma honge tiganite cia thirikari kwandikithio ni wabici ya EACC na area ya DPP. Tumekuwa na mkutano pamoja na wananchi na wanavijiji tukijadili kuhusu mambo ya pombe mbaya. Irafugo kira thirikari makiuga niremeta kunina njohi gananie na uguo kumathukiria biashara. Abunge gwikira nganja budget ya honge tiganite cia thirikari mucemano-ini wa atongoria a honge ici. We had to make initiative as a school to go and look for them so that they can continue. Most of them were married off, but we were able to bring them to school. Na muthiani turakumenyithia mitaratara mieru ya kugitira mwana wa kairitu county ya Narok. Na tugagiteka muno ni gwaya gwitikira gwikarania hamwe na ithe ngakuririkania ati mohoro ma maitu turamamemerekia imwe kwa imwe nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na kwa YouTube ni @Muthingi TV na ningi kiragiteki kio memerekia geto erimo wa kimania tukiambiriria turambiriria na riboti ege riboti ire kirutitwo ni honge ya EACC ya ciiko cia ungumania honge-ini cia thirikari kuria ungumania honge-ini cia thirikari ni wonekanite guthie na mbere na kugia na miri kuona ati macira 27 nimo mandikithitio honge-ini ici wabici-ini ya mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini kuria ni kugira riboti iria cabithitio maumirira ma utwiria wa ruhonge rwa kuhurana ungumania bururi-ini EACC iria cabithitio gatheti-ini ya thirikari ni riboti ya uthuthuria wa kuma mweri wa 10 wa mwaka muhituku. Riboti ino kuri na fairo cia thitango iria irikite kuneanwo kuri mutongoria wa thitango cia muingi igitetera matua make niguo guthie na mbere na uthuthuria ingi ikireka gucokio kuri honge ruru rwa kuhurana ungumania rwa EACC. Na riboti eo ni ate na irafu county ni ya Nakuru riu ni monekanite kunyita thirikari baru hari uhoro wegie kuhurana njohi iria iri thumu guku bururi-ini wa Kenya hari icigo itiganite kuria kuringana na onjoria aya aria mari rungu rwa kiama kia ene irafu guku county ya Nakuru ni mathiete na mbere guthingiriria thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo ikiambika mitaratara miandandu kuni gukorwo ikuhurana na njohi ino iria ikiri na thumu. Madeki witu ti wa Geshi wa Wachira no tuhariirie riboti ino.
Ene irabu kaunti-ini ya Nakuru nimanyitete thirikari mbaru hari kuhurana na njohi thumu, makiuga thengia wa njohi ino gukorwo ikiuraga andu ni ikoretwo igitiga endia njohi njitikiru magithie hathara neno na biashara ciao. Sisi kama baonas wa Bahati tumeamua kwa kauli moja tutapigana kabisa na hizi pombe ambazo zina sumu, kwa sababu hatutaki kusikia mambo kama ile imefanyika kule Murang'a, watu wamepoteza maisha yao ikuje hapa. Rigana na onjoria a irabu aria mari rungu rwa kiama kia ene irabu Nakuru moretie thirikari nene undu umwe na ya county kugathika mitaratara miromo ya kuhitana na uhuthiri wa njohi thumu. Kugerera muikariri gite wao Dr. Abdul Noor ni moretie honge cia watho, honge cia kuheana marua ma license undu umwe na rwa borithi gutigirira ati mawatho ma kwendia na kunywa njohi ni mathangithio na kinyi. Tunataka pia mahakama zetu zikue macho kabisa na zichukue hatua kali kwa wale watu ambao wanapatikana wanalete enza waweze kushikwa. Lakini zile vilabu ambazo zinauza pombe nzuri zikubaliwe na wapatiwe nafasi yao kufanya biashara bila kusumbuliwa. Na wale askari ambao wanachukua hongo kwa wale watu ambao wanauza hizo pombe mbaya, tunataka wachukuliwe hatua, kwa sababu wakati wanashika mtu na pombe mbaya tena wanapatiwa hongo, huyu mtu ataendelea kuuza hizo pombe mbaya. Munini wa muikariri gite kiama giki Alex Ngethe nieranire onjoria aya guthie na mbere na guthingatithia watho wa thirikari wa wendia njitikiru, akiuria thirikari ya county kwaga kuheana marua ma wendia njohi akuhe na cukuru kana micii-ini ya andu. Wanyoshei kidole cha lawama county, na county ndio wanafanya licensing, wao ndio wanaandika masaa kwa license, na utapata mtu wako na on ban ameandikiwa 24 hours ambapo haistahili. Utapata mtu wako na wines and spirits ambaye ni retail, amelipa retail lakini ameandikiwa masaa ya wholesale. Issue imereiziwa ya bars kukua in the same plot na residential houses na wana share toilets. Bar ama wines and spirits na share toilet na hawa residents ambao wanaishi nyuma ya ploti. Hiyo mistake, hiyo makosa yote iko kwa county. Their public health officers wanakubali hiyo bar ikuwe licensed kwa nini? Wanakubali ipewe license kwa njia ipi? So lawama sio kwa bar owner. Mimi nikipewa license nitafanya kazi. Mwenye kunipa license kama ndio mwenye makosa alaumiwe yeye. Hiyo haifai kuja kwangu. Ripotera Muthingi TV Getwo Wageshi wa Wachira. Na tukiri oro riboti-ini ino ya gukorwo tukihurana na njohi ina thumu guku bũrũri-inĩ wa Kenya, mũmbunge wa wadi ya Kirita Milka Wanjiru hamwe na mũrunawe Kamau Gathũngũ ni mambĩrĩirie kampeni ya kuhurana na dawa ici cia kũrebia hamwe na njohi kuria wadi ya Kirita kuria marugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa gukorwo makĩrũmbũiya maria maturigicĩirie ĩta njĩra ĩmwe ya gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia hamwe na njohi gũkũ wadi-inĩ ya Kirita. Today is a very, very special day to us and very, very close to our hearts, especially when we are speaking about our young generation, men and women, who are lost in drug addiction, alcohol addiction, depression, broken homes, and many other vices in the society. And we started a journey a long time ago, sometimes last year, to try and see how is it that we can be able to save our society so that they can be able to work with their own hands. And we can also save this generation from getting into depression, into untimely death, into broken families. And today we are here with these young men, as you can see. And we had a very good meeting in the morning because it is a series. This is a culmination of a series of meetings that we've been holding with them. And today they have agreed. They are ready to change. They are ready to walk the journey. But they have challenges. They are telling us if we stop the drugs, if we stop this bad alcohol, what will be the solution? When we are launching now properly this program. And that day we are going to collect funds purely for rehabilitation and wellness center. And as you can see, we have hundreds of them who are ready to do different courses, who are ready to be trained, who are ready to be mentored, who can even walk. This is not a war of the deputy president.
This is our war to save a generation, and we must come out as leaders. We shall no longer bury our heads in the sand like an ostrich. We must come out, fight this menace. It's a menace which is threatening a whole generation and future generations to come. And that is why we are holding this exercise, and it will be sustainable. We have talked with the county government, even if it means diverting some of the funds so that we can save a generation. We are ready to do that. I appreciate the timely intervention by our area MCA and our neighboring MCA. We thank you for this timely intervention. I'm one person who have faced the consequences of alcoholism. Nake munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ari igongona-ini ria kanitha kuria mwena wa Nandi muthenya umuthi ni akomithitie endia othe a njohi ino ina thumu guku bururi-ini wa Kenya akiuga ati ni undu uria ucungirie guthinikana kwa mbeu makiria hari icigo cia Kenya. Rigathi wa Gachagua roho ni akorirwo agitungiria itua ria thirikari ya Kenya Kwanza ria tongoretwo ni President William Ruto akiuga thirikari ni irutire gutigira ati ni akombora bururi kumana na thire kana ngombo iria igomeire bururi. Oho Gachagua ni akoritwo akiuria ateti na uteti ihinda riri na kwambiriria wira. Ni riboti ira tukihaririirio ni Wanjiru wa Maina. Bara ya kuhurana na wendia wa njohi thumu bururi-ini githiaga na mbere. Ahuri a biacara njohi ici nimakomithetio na njira nene kuona mbeu njithi aingi ni moreire njohi-ini ici, undu uria ni kieha kuri bururi amu nginyagia atongoria matiraconokera ciiko ici, na uu ni kuringana na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ari igongona-ini ria kanitha wa SDA Kapseton kaunti-ini ya Nandi. Hii watu nauza hii pombe haramu ni Kenya watahama. Hatuwezi kubali mtu kuuzia watu sumu. Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. So hakuna mtu ya kuangalia, kila mtu ni mule. Oho Gachagua ni ateteire thirikari nene akiuga ati miaka 5 mithiru bururi wa Kenya ukoretwo ukombo-ini wa mathire, no thirikari ya Ruto ni ihotorete gutigirira mathire maya matineyomba makiria. Tulipoingia kwa serikali tulikuta mlolongo ya madeni karibu 9.8 trillion. Kulikuwa na hii deni ya Eurobond na madeni na shida. Ndio rais amekwama pale Nairobi kwa ofisi akisaidiwa na huyu Felix na wengine. Sasa mambo imekuwa laini, imeanza kurudi. Kuona ihinda ria uteti ni rithiru, Gachagua ni orete atongoria othe makiria kaunti-ini ya Nandi na aria megwikinyitie igongona-ini riri gukorwo magithemana na uteti uria ungicungiriria ngui na kurutira muingi uria wamathurire wira. Ile tu nataka kuhimiza Felix Kosgei hiyo kiti ya Nandi this time isaidie hii watu. Isikuwe tu ni kiti ya kusukuka nayo kwa ofisi, si ndio? Gachagua oho ni oreti ya Kenya gukorwo na wetereri na kumakiririria wona mari mutaratara-ini wa kugacirithia na kwambatiria ngathi ya kuhukia garama ya iguru ya muturire. Kwanza nyinyi watu ya Nandi, nyinyi mlikuwa kwa blacklist. Mliwekwa ile black book. Mambo yenu ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu mlikuwa mnaunga Rais William Ruto mkono. Na kulikuwa kumesemekana mtu yoyote anamuunga mkono asipate maendeleo yoyote. Mkaumia na mkavumilia. Sasa kama mlivumilia hiyo miaka 5 ya shida, hii mwaka moja ya kupanga ndio mnashindwa kuvumilia. Na kuona kaunti ino ya Nandi ni imwe ya iria ciremaga kahua na njira nene, Gachagua ni amereire gukorwo mari ya mbere kugunika na urimi uyu, akianirira utambia wa hinya wa thitima hamwe na mathomo kugacirithio na njira nene. And I'm happy hapa Nandi County mnapenda kulima kahawa. Kahawa siku ilikuwa na pesa, ilikuwa kitu nzuri. Saa hii mimi nang'ang'ana nikiamrishwa na rais niondoe ile watu wako katikati ya mkulima wa kahawa na mkunywaji wa kahawa waondoke, ndio ile kitu wanakula iende kwa mkulima. 5 million tutatoa kwa Ministry of Education. Mambo ya stima iko 1 billion ya Nandi County. Ngiribotera Muthigi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina. Thegio muno Wanjiru wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagagu nĩ ũgũmĩire itũra rĩa Chakao ya Pokot ya mũhuro thutha wa gĩkundi kĩa itoi ukurwo gĩgĩtharĩkĩra itũra rĩrĩ hwaĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ, kũrĩa
rera oragire ka mwana ka ukuru wa miaka 12 karakiumaga kureithia kuria atongoria a county ya Goko Pokot oro hamwe na aikari makoretwo magikerete kuri thirikari na muno makiri hari ministry ya ugitiri wa thiini iria atongoraga ni Professor Kithure Kindiki na kumoria ati riu ni maremetwo kuruta wira wao kuria marenda makoro magitafanirio migomano ya gutigira ati atongoria a mena ino kana icigo-ini ici ni makoro makirehwo hamwe na kuguithania niguo gukinya muthia itoi ici. O niguo maundu mahana itura-ini ria Takaya Pokot ya Mohoro thutha wa tharikira ya itoi iria irerikana ni aici a mahiu iria irahanikire Hwai-Ini maira-ini ma thaa 2 cia hwaini. Itu ria kiharira rigomeire itura riri ni bica nginyaniru ya uria itoi ici iratharikire itura riri. Undu uria uri na kiha makiria ni ati tharikira-ini ya ira itoi ici iratigirira cioraga kamwana ka ukuru wa miaka 12 Paul Lokai karia karaumaga kurithia mathaa-ini ma hwaini. Nataka niambie Waziri Kindiki kwamba tukiongea kama viongozi ya West Pokot hatuwezi ongea ukifikiria ukituita twende hapo Nakuru tuongee ama tu record statement unafikiri sisi tutakuja kunyamaza. Nataka ambie Waziri Kindiki hiyo upuzi yako hiyo hatuwezi tishika na hiyo upuzi. Itoi ici irerikana iroreire itura-ini riri kuma county mariganite ya Turkana na kuria munini wa governor wa Goko Pokot Robert Komole aikitie ritana kuri minister wa thiini Kithure Kindiki guikara thi na atongoria othe a miena ino niguo kwariria ndereti ya gucokia thayo. Sisi tulisema ita viongozi ya Turkana, ita viongozi ya West Pokot, ita viongozi ya Elgeyo Marakwet na Baringo wakalishe chini waongeleshe ili amani ikuje. Lakini hii mambo ya kutisha watu ati unakuja ku record statement Nakuru ndio labda deputy governor nyamaze, wabunge wanyamaze, governor nyamaze. Nataka niambie wewe hiyo ni upuzi na hatutanyamaza. Usikae Nairobi ukifikiria umemaliza kazi. Kama unataka kuja maliza kazi, kuja West Pokot, kuja Turkana, unganisha viongozi, unganisha viongozi. Wacha kufaa askari ya polisi na ukajifanya wewe ulienda training ya polisi. Wewe ni raia kama sisi. Wewe ni raia kama sisi. Wacha IG Koome kazi yake ya military, wewe fanya ya civil. Gerifotera Muthingi TV Geto wa Erimu wa Kimani. Na ripoti iyo niyo igukorwo gitweka mukiga gwikiria ndugathi haraya nturacokereria na mangi maingi. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata analipa barabara. Mamisheni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. In the heart of Nairobi City, this February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium. The churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome God's servant, Pastor Benny Hinn, renowned for signs, healing, and miracles. Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. Witness the miraculous and be part of a spiritual encounter that will transform your life. I want all of you in Kenya to be there at the crusade. This powerful meeting has been made possible by the generous support of the churches of Kenya. For more information, call 0796 92 8052. See you there. Ore murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Aya ni twagicokereria na riu tugithii na mbere ni ati atongoria ngurani kuma kiama kia ODM matongorete ni governor wa Siaya James Orengo ni meyumiritie na gutetera itua ria Raila Odinga ria kuhuranira giturwa kia muikariri giti wa urumwe wa gitaro kia Africa AU makiuga ati Odinga atanakinya ni kwandira itua riri ni arabete gukorwo akimakuruhania othe kuria maranyitanire na kuga ati riu ni akinyanire kiro. Na mumelezea kwamba Raila hakuna mahali anaenda, yeye ndio kiongozi ya Azimio na ya Raila na ya ODM, kiongozi wa Azimio na ODM ni Raila Odinga. Na tumesema mchana na isikike ya kwamba kwenda kwa AU si kwa kusema kwamba wewe huwezi kuwa president. Bibi ya Zuma alikuwa chairperson, kaenda South Africa akasimama kama rais. Ping vile Otieno amesema Gabon. Na mjue Wajaluo sisi tunapenda haki. Mahali kuna haki, sisi kama Wajaluo tunaweza kuwa na msimamo. Kuna kijana wetu alikuwa anaitwa Raila na Mboya, Tom Mboya. In 1958, can you imagine? When there was a position, 1958, when a candidate was required to stand for the position of chairman of All Africa People's Conference, and Nkrumah wanted to be chairman, the person who was elected was Tom Mboya. Sasa sisi Wajaluo mahali kuna haki tunaweza. Hata Kenya kama hakuna uwizi, Raila angekuwa president 20 years ago. Sasa lazima tumalize uwizi, lakini uwizi pia kama imezidi lazima tutoe rungu kidogo. Lazima tutoe rungu kidogo. Raila cannot make decisions on the basis of small men in Kenya. When he makes a decision, it's a decision that he has shared with leaders from other countries, in and outside Africa.
And when Raila says he's going to AU, he has done consultations in Cote d'Ivoire. There's peace in Cote d'Ivoire because of Raila Amolo Odinga. There should be no mistake. There should be no mistake. Raila has not suspended his constitutional rights. He's the leader of Azimio. He is the leader of ODM. Nao aremi a mahiũ kuma kaunti ya Kirinyaga rĩu nĩmegũkorwo makĩgunĩkana irio cia mahiũ cia raithi o nĩ thutha wa gavana wa kaunti ĩno wa Anne Waiguru gũkorwo akĩrekereria mũrigo wa mbere wa irio cia mahiũ cia raithi kũgerera mũtaratara wake wa wezesha Kirinyaga kũrĩa Waiguru augĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ namba ya arĩmi arĩa marakorwo makĩgwatĩra irio ici cia raithi nĩ thiĩte yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Rĩu riri wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcangararĩte na kũgacĩra kumana na ũheani wa irio cia mahiũ cia thogora wa raithi, mũtaratara ũrĩa ũhotithĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Waiguru. Ũmũthĩ twoka ku flag off irio subsidized feeds cia ng'ombe iria tũrahe corporate mwe ĩtagwo Kirima. Guru nĩ ugĩte atĩ namba ya arĩmi arĩa maramũkĩra irio ici cia mahiũ cia thogora wa raithi kuma kĩganda-inĩ gĩa Kĩaga nĩ ndekete kuma 1,200 nginya 10,000 nĩ ũndũ wa thogora mũbacĩrĩru wa irio ici ũndũ ũmwe na ikĩro cia igũrũ cia irio ici. Gunia 360 360 na gĩtũmi gĩa tũke to flag off nĩ ũndũ irio ici ithondeketwo ni factory no ya Kirinyaga County. Gavana Waiguru nĩ ugĩte atĩ irio ici igũkorwo igĩkinyerio kũrĩ arĩmi a mahiũ na thogora wa thĩ mũgarũ na thogora ũrĩa irio ici irendio thoko-inĩ wa ciringi 3,500 harĩ o gunia ya kilo 70 na gunia ĩmwe gũkorwo irendio ciringi 2,000 magana kenda. Waiguru nĩ ugĩte atĩ kũhetũkĩra mũtaratara wa wezesha Kirinyaga thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondeka na kũhe arĩmi irio cia mahiũ cia raithi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi. Nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwarahũra ũrĩmi wa iria gũkũ Waiguru akiuga atĩ kumana na kũgathĩka mĩtaratara ĩno iria nĩ rĩongererekete kuma lita 2.5 nginya lita 7.8 kũrĩa matanyĩte gũkinyia lita 12 harĩ o ng'ombe o mũthenya. Kĩruta ta iria 2.5 liters per day no rĩu tũkinyĩte 7.8 liters tugithie 9 liters na turenda guthie nginya 12.5 liters. Gavana Waiguru nĩ ugĩte atĩ thirikari yake nĩ nyitanĩire na kambuni ta ya Kirima, Rukingo na Podago nĩguo kũgayania irio ici cia raithi kũrĩ arĩmi, akiuga atĩ ona nĩ mahũrĩte njeki kambuni cia iria na macini iria irabatarĩka nĩguo kwarahũra ũrĩmi wa mahiũ Kirinyaga. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Wambui wa Mugo. Na kũmahe nginya macini ici ũrona gũkũ na nĩ mũkuona tũgĩthiũrũrũka cia gũthondeka irio ona me muciĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Wambui wa Mugo. Unaanza kwa hiyo kabisa. Na tũkĩrĩ harĩ o ici cia ũrĩmi kaunti itiganĩte tume kũ kaunti ya Kirinyaga tũkorwo tukĩingĩra kaunti ya Samburu kũrĩa arĩmi a mahiũ kuma kaunti ĩno ya Samburu nĩ mahetwo ng'ombe makĩria ma 900 iria iheanĩtwo nĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti ĩno iria ikũmateithĩrĩria harĩ kũhũra njeki ũrĩithia wa mahiũ gũkũ kaunti ya Samburu kũrĩa gavana wa kaunti ya gũkũ Samburu Latilaleti augĩte atĩ ng'ombe ici ikũheo oro family kuma kaunti ĩno ya Samburu kuona atĩ cina ũhoti wa gũkorwo ikĩruta iria rĩingĩ makĩria gũkĩra ng'ombe iria arĩmi a gũkũ makoragwo makĩrĩithia. Hizi ng'ombe ni ile breed tofauti ambaye ni Asawel ambaye ni juu kidogo kwa hizi ng'ombe yetu. Kwa hivyo hizi ng'ombe ambayo zimekuja saa hii sisi tukipata hiyo mbegu kwa sababu sasa tayari mbegu imeingia. Kwa hivyo tunaona hiyo mbegu ikisambaa tutaona kama ng'ombe tutabadilisha hii breed ya ng'ombe.
na nyama mingi, iko na maziwa pia mingi. Kwa hivyo tunaona hiyo breed tukifuga sasa, hiyo breed itakuwa mzuri sana kwetu, kwa sababu ng'ombe ni msito, hata ukiuza unauza pesa mingi. Unaona mambo kama hii tangu zamani, lakini saa hii mradi hii gavana ameleta, tunaona ameleta kitu mzuri sana, kwa sababu amesaidia hata wale hawajawahi kupata ng'ombe. Kwa hivyo tunasema asante sana Mr. Governor. Kwangu ni furaha kubwa sana siku ya leo kwa hii serikali yetu ya gavana yetu Lati. Tujawahi pata furaha kubwa sana siku kama siku ya leo, vile tulipata ng'ombe watu ya Lakers. Mimi naongea kama watu ya Lakers, vile gavana ametupatia ng'ombe, mimi nilipata upande wa Mtaro kwa watu ya Mtaro. Kwa hivyo nafurahi sana, na shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ni Mungu imeingia kwa gavana yetu akaweka watu yote pamoja. Kwa hivyo nafurahia sana kitu kama hiyo, naona serikali yetu anajali watu yao kabisa, na anasema community yetu ya hapa tupendane vile gavana ameongea. Gavana amesema kitu amana, tuwe pamoja ndio tupate kutembea pamoja. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya serikali ya Lelelit. Nimeshukuru Mungu sana pamoja na gavana wetu Lati Lelelit, kwa sababu mimi nikiwa mama hivi unaniona, mimi sijawahi kuona msaada ya ng'ombe. Na wakati wa serikali ya Lelelit, nashukuru Mungu kwa sababu tulipatiwa ng'ombe kama shaba, tulishukua ng'ombe 43 na tukagawa na community yetu. Mimi nikapatiwa ng'ombe, ni kitu mashangao kwangu kwa sababu kwangu hakuna ng'ombe na nitapata leo. Kwa hivyo naambia serikali ya Lelelit, Mungu akubariki. Na rĩu ũtukũ ũmũthĩ nĩ tũkũharĩrĩirie riboti ya mwanya ya gĩthomo kũrĩ mũirĩtu wa Kĩũkabi, kũrĩa thutha wa matukũ maingĩ magũkorwo makĩguraria mwana wa mũirĩtu wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi harĩ njĩra ya kwamũkĩra gĩthomo, rĩu nĩ kũgĩte na mwene nina nĩ thutha wa thukuru wa Ola Shapani ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Narok gũkorwo arĩ nĩrĩo rĩũrĩro rĩnene kũrĩ airĩtu arĩa magĩtũngio ngero cia kũruithio kĩa hinya, oro hamwe na kũhikithio kĩa hinya gũkũ mwena wa Narok. Kũrĩa riboti ĩno ya mwanya tũragĩtarĩrio makinya marĩa mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ mũndũ gwĩtwo Gloria Nkatha akoretwo agĩtacũkia harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ athara mwana ũyũ wa kairĩtu wa Kĩũkabi na gũtigĩrĩra atĩ nĩ amũhe gĩthomo ta ũrĩa agĩbatiĩ. Nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ Wanjirũ wa Maina. Kwa meingĩ ciana cia airĩtu wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi makoretwo matekũhota gũthiĩ na mbere na mathomo mao kumana na ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ, hamwe na ciĩko cia kũruithio kwa airĩtu na kũhikithio tene. No na kũrĩ ũguo nĩ kũgĩte na mwĩhoko wa kũgacĩra mathomo-inĩ thutha wa thukuru wa airĩtu wa Ola Shapani Secondary gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Narok ya mũhuro gũkorwo arĩ rĩũrĩro rĩa airĩtu kĩa gũtunyũkithio ihoto ciao. Now when they come here, there are students that are coming to be helped, na tunawasaidia sana. We have guidance and counseling team that always is there for them. We have families that have programs on how to help these girls. Kũringana na mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ Gloria Nkatha, nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo makĩhe mwĩgitio kũrĩ arutwo aya, arĩa aingĩ ao nĩ aciari na aingĩ mahonoketio kumana na kũruithio kĩa hinya. These are girls, most of them that come from a less privileged society. Tunakuta ya kwamba wengi wameathirika na they have stories, and most of these stories are stories that are sad. Where they come from, most of them have undergone FGM, early marriages. Some of them even have had babies, even in primary school up to now. Thukuru ũyũ na ũrĩa wakorirwo ũkĩanjĩrĩria kũrĩ mwaka wa 2017 na arutwo 24 rĩu nĩ ũtheremete na gũtuĩka ũmwe wa thukuru iria irĩ na arutwo aingĩ, kuona ũrĩ na arutwo 800, aingĩ ao makiuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Tulianza mwaka wa 2017 na hapo ndio nilitumwa na Teacher Service Commission kuanzisha hii shule.
Na wakati nilifika hapa nilikuta wasichana 24 na darasa 3. Moja ilikuwa dorm, darasa ingine ilikuwa classroom na ingine ilikuwa ofisi. Tukaendelea kukua mpaka saa hii tuko na population ya 800 students. Nikanatha ni atarĩire atĩ makoretwo magĩkuruhania na maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na mathako nĩguo kũhotithia arutwo aya kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa matũngĩtio na kũmateithĩrĩria gwĩkĩrĩra gĩthomo. Tunawachukua kama watoto wetu, tunawajenga co-curricular, academically we've been doing very well in the sub-county. Nĩ kumana na ikinya rĩrĩ rĩa gũthaitĩra mwana wa kairĩtu wa rũrĩrĩ rũrũ rwa ũkabi, thirikari ya kaunti ĩno ĩingĩrĩre na gũteithĩrĩria arĩ gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa mwarimũ ũyũ hamwe na arutwo ake nĩ gĩakinyanĩra. Shida ya wasichana wetu katika Narok South na katika Narok, hii maneno ya girl child, we were proposing this school sababu iko na the right environment. We even consider expanding tuweke hata rescue center, ndio wale wasichana ambaye wako kwa taabu, wale tunawatoa kwa wazee, wanakuja hapa wanaingishwa katika masomo na hawa wanafunzi ambaye wako hapa. Nimeridhishwa kabisa na yale ambayo Madam Gloria na walimu wenzake wamefanya katika hii shule ya Oloshepani. Nasikia hii shule kwa kaunti mzima ndio wako na discipline kushinda kila pahali. Na kuona kiara kimwe gĩtiũragaga nda arĩ njĩra ya gũkinyia kĩoneki gĩake kĩa mũto wa mũirĩtu, Nikanatha arĩ na rĩtana kũrĩ aciari othe. So I would like to appeal our parents, remember this country depends on the women of this country. I'm not saying that men are not important. I'm saying that when this lady, this young girl is mentored to be a woman, she will be a responsible one. She will give you more advantages when she's responsible and self-sustaining than when she's not. She will lift the burden of dependency on you. She will be the one to help you when it comes to your livelihood. She can even uplift your families. Always taking initiative of warning our girls, talking to them. You've used your creativity and journalism to talk to these students. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mweke kangĩ ga gwĩkĩria ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndioka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha
nitucenjetie maisha ma andu makiria ma ngiri 100 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a life, transforming lives. Nitwagicokereria na riu ikundi cia kuhurana ihoto cia oigi guku county ya Marsabit riu nicionanitie kuga kuiganira na ciiko cia tharikara na kuragwo kuri akuru guku mwena wa Marsabit thutha wa gukorwo makikuruhanio na urogi. O ni thutha wa mutumia umwe gutigwo uragitwa na ungi akitigwo na nguraro thutha wa gutharikirwo ni anake guku anake cikimukuruhania na urogi. Riu ikundi cia ikioria thirikari kuingirira niguo kumagitira na gutigirira ati ni makinyanithia ihoto ciao cia umundu. Ya Marsabit ni makomithitie tharikira iria ikoretwo igitungio atumia akuru magikuruhanio na ciiko cia urogi. Ni thutha wa mutumia umwe gutigwo akuite na ungi akihonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni nyanake cia ruriri rwa Rendile kana Mirani thutha wa gwikwo ati atumia aya ni makuruhanitio na ciiko cia urogi. Tunakuja kulaani ile kitu imetendeka Kargi. Ni jambo ambayo imetugusa sisi sana kama wamama. Tumelia na tumesikia uchungu sana kuona kwamba kwa nini wamesema kwamba ni mama peke yake ndio mchawi. Mutongoretie ni mutongoria wa gikundi kia atumia a nduriri cia areithi Margaret Super niwite ni kieha atumia aruna ao gutungio ngero ici kumana na mihuhu, akiuria thirikari kuingirira na kumagitira. Hii mambo ya kuua wasichana wa mama tumeona kwa TV, imekuwa kwamba ni kitu imeenea Kenya nzima. Tutaenda wapi ndo tujifiche, ndo tusiwawe? Wamama imekuwa wakati yetu ya kuuawa. Tumelaani, tumekataa na tunaomba serikali haki ya huyo mama na yule mwenzake ambayo saizi yako hospitali anatumia madawa itendeke. Uyu Margaret Alea atharikirwo na kuragwo kiumia kihituku thutha wake kwirikana ni murogi, undu uyu ugikumithio ni kundi ngurani cia ihoto cia muingi riu makihoya thirikari kumateithiriria kugitira atumia kumana na tharikiro ta ici. Kwa hivyo sisi yote kina mama hatutaki na hatutaki kusikia tena kitu kama hiyo. Tumeona uchungu sana juu hiyo mama. Mama hiyo mzee na watu wameanza kuwa. Na sisi tunataka serikali achukue hatua. Iya wahalifu watafutwe na serikali kwa sababu mkono ya serikali ni mrefu. Watafute na ibatikane ya watu na adhibiwe awekwe jela hata wakuwe kama hiyo mama. Sisi tumeona uchungu sana. Kwa hivyo serikali achukue hatua. Ngiribotera Muthingi TV Geto Wageshi wa Wachira. Thegio muno wa Geshi wa Wachira ni ndu ya riboti iyo. Na riu a Kenya ni mathingatitwo gukorwo magitikira kwamukira maabitha a urigiti kana hari utungata wa mwiri meciini yao riri magioka kumacera niguo gukorwo makimathurima ugima wa miri yao makire kuria meciini. Ni ndumiriri iria ikorirwe kirekererio ni mwandiki mukaru ruhonge-ini ruru rwa ugima wa mwiri Mary Muthoni kuria augite ati ndereti ino kana mutaratara uyu mweru ni gukorwo ukihuthahuthia utungata wa ugima wa mwiri guku bururi na kumakinyirithia utungata wa ugima wa mwiri haria hothe magikorwo mari. Mwandiki umukore no ugire ati maabitha aya urigiti ni mari gukorwo makiamukagira kigina kiao kia oro mweri ta uria meranirwo ni thirikari. Community health promoters. Na tena wengine wenu hapa labda ni community health promoters. Hao ndio watakuwa wanakuja kutoka boma kwa boma. So tunasema
Badala ya watu kuenda hospitali, tunatoa maneno kutoka curative to more preventive and promotive. Na tunataka maneno ya afya itoke nyumbani. Ati ya kwamba community health promoter akifika pale kwako nyumbani, nyinyi wote mnaangaliwa BP, mnaangaliwa blood sugar. Hata sidhani kuna watu wengine hapa washawahi jua kama wako na ugonjwa wa sukari ama hawana. Na saa zingine we are walking patients. Sisi ni wagonjwa lakini hatuelewi, hata hatujui. Na kwa sababu ng'ombe inakusumbua sana, hautaki kuachia ng'ombe, unaenda kukata grass, unarudi, unaenda kukata kitu ingine, kuchukua kitu ingine, unaona uko na kazi mingi sana, utafika hospitali, si ndio? Tunaleta community health promoter kwako nyumbani. Atakupima BP, atakupima blood sugar. Kama wewe uko na mtoto mdogo, atakukumbusha peleka yule mtoto immunization, ndio amalize. Magonjwa ingine kama polio inatupata kwa sababu hatumalizi dose yenye inafaa. Kitu kidogo tu. Anakuambia mambo ya nutrition, lifestyle diseases zinatupata kwa sababu ya lack of knowledge. Emwe kwa emwe riu tuigire kure iharo-ini kuria kirabu kia Bungoma Stars kirabu kiri gathe ya keri mahotire kirabu ya Talanta FC giki ni kirabu kiri ligi-ini nene ya guku bũrũri-inĩ na kwĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra kĩrĩkanĩro ya 16 mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kia Mozratbet. Bungoma Stars mahotire na bao 1-0 kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco. Na rĩu ikereka rĩa 32 mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kia Mozratbet muthi wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco maũndũ magagĩkorwo magĩkĩhana ta ũũ kũrĩa kĩrabu gĩa PS Park University magakorwo makĩng'ethanĩra na kĩrabu kia AFC Leopards na kĩrabu kia Zetech Titans matũngane na Mara Sugar. Muroreri witũ ho nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtũra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria mohoro maya maitũ nginyagia rĩu. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe twakorwo tũkĩnyitana nao kũrĩa nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao kũrĩa mwena wa Facebook. Ngĩcokeria ngatho arĩa twakĩnyitana nao gũkũ studio, arĩa matigĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ magĩkorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Mambĩrĩirio nĩ producer wa kamũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Murugi, director wa kamũndũ ũgwĩtwo Tael Aizom, mwena wa graphics, na kũrĩa mwena wa transmission tumana mũndũ ũgwĩtwo wa Thika, na camera person wako ũgwĩtwo mũndũ msanii. Niĩ njĩtĩkaga Wairimu wa Kimani, ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga ngwendithĩirie ũtukũ mwega.